Mwalimu wa mathabu George Wanjaro. Oh yeah. All the way from Gaturi. Murang'a County. Aliacha ma big tunes. Yeah. Aliacha ma big tunes, by the way. Rĩu ngwendaga gũkũria tondũ we nĩwe ngĩigua rĩmwe na rĩmwe no kĩonekaga kũrĩa State House rĩ. Kũrĩagwo kĩ mũthuri. Gĩthiĩ gwĩka atĩa? Ĩiguaga atĩ rĩmwe no gwĩtonyerio gate B. Gate B kana na gũtonyagĩrwo ĩrĩkũ? Niĩ ndimĩciũĩ Kana cia kũu. kana ũkwĩrĩgĩte hĩndĩ ya Kĩbakĩ? Ya kũu rĩ. Ngũrakĩraga atĩa? Ona hĩndĩ ya Uhuru rĩ, he mũndũ atwĩrĩte tũthiĩ tũkanyue kũu twakinya ngĩti GSU acio makĩrega. Twamwĩra nĩ tũrerĩtwo nĩ tũretĩtwo gũkũ. Twamwĩrire nĩ twetĩtwo nĩ gĩtonga kĩarĩ kũu na nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na meci. Na nĩ mendagia njohi raithi makĩrega twĩke atĩa? Tũingĩre. Tũtonye. Ĩĩ. He mũndũ ugaga ũguo ũngĩ nake agakwĩra, "Eh, niĩ State House rĩ, ndĩmĩonagĩra gũkũ TV-inĩ." Niĩ ona hau ngĩti-inĩ mwĩtaga ngĩti kana ndirĩ ndagera ndirĩ ndakinya hau. Ĩĩ. Ĩĩ kũrĩ ngĩti. Ĩĩ kũrĩ ngĩti. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ kũrĩ ngĩti ĩrĩa ĩingagĩrwo na kũringana ũraingĩra gwĩka atĩa. Ũrathiĩ gwĩka atĩa? Okorwo wĩ wetagwo atĩa? Mwanake ũyũ mũrata witũ. Ũrĩkũ? Ũyũ Don, the Don. Ĩĩ. The Don. Ĩĩ. Acio maingagĩrĩra mwena ũrĩa wa thukuru wa airĩtu. Ĩĩ. Mena itumbĩ. State House Girls. Ĩĩ, mena itumbĩ matonya. Acio matonyagĩra na kũu. Nĩkĩo tuonaga na kũrĩa kũrakwo kanitha. Ĩĩ, ndangĩmenya kũrĩa kanitha ĩrĩ. Aya metagwo a ũrĩa rĩ, a bandi na angĩ rĩ. Ta rĩu mũndũ ta bandi. Bandi atonyagĩra ĩtagwo ngĩti kĩ ĩno ya haha. Ĩno ya haha mbere. Ĩno ya mbere ngwĩciria nĩyo ĩ. Ngwĩciria ũcio atonyagĩra ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, macieci ma ngwĩciria othe matonyagĩra ĩyo. Ĩyo ndũĩ ndũngĩgĩtonya oro ũguo rĩu ningĩ. Ĩĩ. Matangi marĩa makoragwo mekĩrĩtwo hau Ĩĩ, rĩ. ndũkuona ko ũngĩhĩtũka matangi macio. Ndũngĩhĩtũka na njambo. Ĩĩ, na GSU Makoragwo na maitho mairũ. Me maitho mekĩrĩte mairũ na nyamũ cia matũ. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Yes. Arĩa harĩa ngĩti biona nĩ matindaga hau tu mahoreire tu mũndũ e TikTok. Ĩĩ. Ndĩrĩ anga wĩra ũcio anga mũingĩ. Aca. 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 Ĩyo rĩu nĩ ya gũtonyeria mũndũ arehe hurubarũ kũu. Ĩĩ. Ithe ndũkuona? Mũndũ ũraruta tũmawĩra twa Mũndũ manyuo ũraruta kũu. tũmawĩra tũ manyuo. Ĩĩ. Kũu ngwĩciria. Na ngwĩciria no nginya gũkorwo nĩ kũrĩagwo wega kũndũ kũu. Ĩĩ, State House. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũrĩagwo wega. Nduona ona itumbĩ nĩ acenjirie. Ĩĩ. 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 Ũngĩrora itumbĩ wega ti itumbĩ rĩrĩa tuoĩ tene. Aca. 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 He kamwĩrĩ ekĩrire kuma thirikari ĩno yatonya. Ĩĩ, Ngwĩciria ona gũtheũka ũthiũ. Uhuru nĩ amahũtĩtie mũno andũ acio. Ũngĩrora itumbĩ thaa ici rĩ, Ĩĩ. ũrĩa akoragwo rĩ, Yes. ti ta hĩndĩ ĩrĩa anyitagwo mĩgwate. Aca. Aca. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũroneka rĩu e sawa Ĩĩ. na nĩ ũgũgĩkĩrora ũkĩone. Ĩĩ. Ũgakĩona mũndũ ũcio nĩ aikara wega. Ehe. Tondũ rĩu kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo rĩ, Ĩĩ. riboti ĩrĩa yumĩte ĩrauga atĩrĩrĩ, budget ya 24 25 rĩ, Ĩĩ. ya ĩrĩa yahĩtũkirio rĩ, State House rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo kĩmanjĩka gĩa 4.3 billion. Yes. Mbeca cia kũruta wĩra rĩu State House. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Mbeca iria o metĩtie. 4.3 billion. Iria metĩtie. Atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga gũkũ. Ĩĩ. Okorwo nĩ kũrĩ cai, akorwo nĩ kũrĩ Mahũa, beans irĩa ndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Maũndũ marĩa mekagwo kũu. Indo cia mũthemba ũcio. Na ngiraga ngoria atĩrĩrĩ. Mm. Kũndũ kũu na kwĩ marumu maingĩ to kwĩ marumu maingĩ rĩ. Ĩĩ. Ngĩciria rĩ. Aha. Na president na mũtumia wake rĩ, na ciana ciao, ciana ciao anga nĩ inya anga ithano. Ĩĩ, anga nĩ inya. I think they are around there 4 or Ĩĩ. 5. Mm. Nĩ tiguo? Mm. Ngoria rumu icio ingĩ ikomagwo nĩa? Tondũ itumbĩ nĩ tuonaga makĩinũka. Gũkĩrĩ andũ angĩ maikaraga kũu. Arĩ kũ? Ta rĩu gwaku nyũmba thĩinĩ nĩa makomaga? Tiga mũirĩtu wa wĩra. Acio angĩ githĩ ndionaga makĩire na kũu. Mm. Arabu ndĩroria kũu thĩinĩ. Ĩhĩ, kũu ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũu ũbataire gũkoma kũu. No anga Faruku, Faruku no akome. Aca onake ndabataire. No no agĩthiĩ na no rĩu kũndũ ndũĩ arĩa andũ makomaga nĩ arĩa mũndũ athiĩ mwagũtha mbũthũ wacerwo. Kũu gũtirĩ mbũthũ. Kũu andũ othe kũu tiga o mbũthũ. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ta reke twambe tũcoke harĩa tuma. Ĩĩ. The year 2024-2025. Yes. State House was allocated 4.3 billion Yes. Kenya shillings. Ĩĩ. Na thĩinĩ wa mathabu ma the marathirire June June 2025 Ĩĩ. mwaka ũyũ rĩu tũrĩ Ĩĩ. marahũthĩrĩte 11.6 billion Yes. Kenya shillings. Ĩĩ. 11.6 State House ici ĩwika Ĩĩ. 11.6 Yes. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩ mareka na mbia? Ndũĩ we no ũtarĩrie, we nĩ nyonaga njohi nĩ watigire, ũtwĩre andũ mataranyua nĩkĩ mareka nacio. Ĩ tondũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ nĩ ma exo. Nĩ twakiraga tũkaiga hau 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 takĩra ta matano tara mũrathe mũrathe kĩra mũrathe hau nĩwe ũrehaga njohi kũu. Na kũu ndũngĩthiĩ ũkĩnyua atĩ ũgete Gilbey's. Gũkũ cai rĩ, cai na kahũa Na ona nĩwe na matumbĩ. Ona ũngĩenda kũnyua cai ũrĩa wa goro biũ rĩ, nĩ inyua iria itheri. We are talking about 170% overshoot ya budget. 11.6 mutarĩirwo mwĩrĩtwo mwagwo kũhũthĩra 4.3 rĩ, mũkahũthĩra 11.6 rĩ, kari kĩ mũreka na mbeca? Kuma 4 mpaka nginya 11. Tondũ ona inyuĩ mwa projectĩte no mũhũthĩrire 4 rĩ. Na bilioni, ndũgathake na bilioni, mũthuri. Ati eh. Uu, Atĩrĩrĩ. Bilioni. Ngai. Mũrathaka na bilioni. Bilioni ĩmwe ithe ti milioni ngiri Na ĩmwe. Reke ngũrie, ũrĩa ciona nĩ Kenya ciaigana tũngĩta bilioni ya Kenya ũtarĩte gĩkaci gĩkaci, tiga rĩu atĩ manyũmba ngana ndũĩ. Gĩkaci. Bengi ona no ikwĩre, ona Central Bank nĩ ĩgũkwĩra. Is a very small percent ya Kenyans. Mangĩkorwo mũndũ ena bilioni. Ena bilioni ĩmwe a b aigĩte bengi. Atĩ bengi ĩkirĩte ũguo. Kũu. Ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩreka. Andigũ icio no makinye 2%. Atarĩ tareke nguonie mathabu mahũthũ. Ingĩkũnengera bilioni ĩmwe thaa ici, ũrabatara wambe ũmĩrute milioni 100 nĩgetha ĩtige gũtuĩka nĩgetha yũke milioni 900. Milioni 100 nĩkĩ ũngĩka nacio? Maũndũ maingĩ mũno. Aha, ingĩciona ta rĩu. Ndũngĩciona, gũciona ndũngĩciona. Ngai, niĩ ndũngĩmenya maũndũ ma Ngai. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, tareke ngũrie, korahoyaga Ngai kahĩ, atĩrĩrĩ, atuĩkire mũthuri, ĩrĩ kĩ mũndũ ũyũ ndũhoya ona rĩu? Kwĩ indo itonekaga oro ũguo, mũthuri. No anyita. Kwĩ indo itonekaga oro ũguo. We are talking about a billion shillings. Andũ arĩa ũngĩahota kwaria ũhoro wao gũkũ na billion shillings, no waririe na andũ ta either a Mwangi, a Mũnga, ASK. Acio rĩu no warie ũhoro wa kĩndũ ta Billion. Ĩkomete oro ũguo. Yetereire. Ĩtarĩ ũndũ ĩreka. Atĩ ĩ kasi ĩ bengi. Ĩ bengi. Ti property. Aca. Atĩ bengi yake nĩ ĩrathoma. Liquid cash. Liquid igathiũrũrũka ũguo, ĩgathiũrũrũka ũguo, ĩgatara b. Ndakwĩra bilioni ĩmwe ũngĩenda kũhũthia mathabu nĩ rĩrĩ, ũige milioni ĩmwe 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 ĩmwe. Milioni 1000. 1000. Cikome ciũke ũguo. Kana ũrĩa mũndũ ananyita milioni nĩyo tũraria ũhoro wake. Kamilioni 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 1000. 1000. Nĩgetha ugage ndĩna bilioni ĩmwe. We ndĩna bilioni ĩmwe. Rĩu ndagĩtarĩ 11. Rĩu aya nĩ marĩte 11 na gũtinyuagwo kwanja, rĩu nĩ waramakia. Kana andũ aya andũ nĩ mathiĩ kũu nokorwo nĩ magĩkundaga hihi. No ũngĩũria ũrĩa nĩ megũkwĩra kũndũ kũu gũtinyuagwo, ona andũ nĩ mokaga kũnyua harĩa harĩa kĩrĩa. Kiambu Road. Harĩa Kiambu Road. Kuma State House. Ĩĩ, na kwĩ andũ macomokaga kũu mekĩgwa wa mũno ekũrĩa gwa tũtikuona nai. Ah, mũnene ndangĩruta njohi ĩrĩa. Wega, ningĩ tũgianagĩre Kiambu Road parking na ũraruta wĩra State House. Ũtinyuagwo. Ũnyue hau. Ũtinyuagwo. Ndakũria atĩrĩrĩ, version ya cai ĩrĩa ũngiuga atĩ ta rĩu njohi ndũrũ rĩ, nĩ tugaga kĩrĩa ũngĩ no ũnyue XO. Icio ũiguaga Mike Sonko akiuga atĩ nĩ cia 80,000. Mũcuba. Ĩĩ, na makarani. Iria ciĩtagwo makarani. Rĩu cai rĩ, version ya cai ĩrĩa very expensive Mũngĩnyua 80,000. Akĩrĩ iria itheri. Nĩ iria itheri, nĩ naironi. Nĩyo ĩyo. Iria rĩtarĩ kĩrĩa. Iria rĩtarĩ rĩkĩre maĩ kĩndũ. Nĩyo cai ũrĩa ũcio nĩguo cai ũrĩa very tondũ Very ndigwĩciria expensive. nĩ atĩ ũngĩ ũngĩgĩka tiga No. gwĩkĩra rĩu kahũa. You tell me, mwaka ũmwe mũkĩhũthĩra bilioni 16 rĩ, bilioni 11. Andũ arĩa mathiaga kũ nĩo matwĩre hihi kana mũndũ athiĩ kũgĩa Ndũ ndakarũia nĩ atigire gũthiĩ. Yatungatĩria mathiĩ kũu naini. Acio nĩ andũ a ngundi cia nda. Matimenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũu, matingĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Athiaga gũtha ngundi ya nda. Acio nĩ ngundi cia nda, to ũratwĩtire antichrist, no nginya korwo yarĩ sawa, ndũngĩroka gwĩta andũ antichrist ũtarĩte. Ũkarĩa ũkahũna. Tondũ maũndũ mangĩ nĩ kĩriga. Ĩĩ. Ĩĩ, no ĩ birioni ũraria rĩu, ũraria ũhoro wa tũnyamũ tũu wagweta nĩ 1000. Ngiri ĩmwe, 1,000,000 1,000. 1,000,000. Ĩĩ, tũhũba 1000 twa mirioni mirioni. Ũkaiga kau kando. Ĩĩ. Ũgoka rĩu ningĩ. Ũgatara kangĩ. Ũgaka. Ũgoka kangĩ. Ũgatara kangĩ tũgakinya ikũmi na ĩmwe point six. Ai, no nyende kũndũ kũu. It's only that we are not ambitious. If we were, hii maisha pengine unaweza kaa mzuri sana. Tondũ ndĩona no ũkĩmenye tu harĩa cikĩgeraga. Bata no ũguo tu. Umenye igĩũka rĩ, ituĩkanagĩria njĩra ĩrĩkũ. Umenye wone mũberethi. But surprisingly by the way rĩ, no ũkire wĩyũrie irahũthĩka nakĩ? Ĩ. Mbeca icio ti mbeca nini. Ti nini. Ti mbia nini. Aca, ti mbeca Ti nini. nini. Ona kana nĩ gũgĩcenjia makari, no nĩ njũĩ kwanacenjio ciĩtagwo atĩa, kabros, ikĩigĩrĩrwo rami. Ĩĩ. Na na roofing. Rami ĩyo ĩkĩigĩrĩrwo kaburo rĩngĩ. Ĩĩ. Na roofing. Ndimenyaga nĩ Na ama roofing ya nĩ Rĩu reke nĩ maũndũ mamwe ti maũndũ ma president we mwene. Nĩ andũ arĩa me kũu, caretakers. Ndũĩ rĩu president nĩ hinya mũno ũkĩuga Ndangĩmenya haha. harĩa haraura. Ona ndangĩũka kuga atĩ rutai kamburo ici Aca, mwĩkĩre rami. nĩ caretakers. Yes, kwĩna andũ arĩa me kũu. mahetwo wĩra ũcio. Nĩo marutaga mawĩra macio. Ũkahĩtũkĩra kũu ũkaiga kamburu ĩno nĩ kunĩkwo, nĩ ĩrahĩtũkĩire andũ mekĩgwa aingĩ mũno, ĩkaigĩrĩrwo kĩrĩa. Atĩ ona mũnene nĩ tũkũmũiga, nĩ tũkũmũ-align. Tũkũmwĩra kĩrĩa gĩatũma tũcenjie. Nyamũ ĩno ndũgũgi rĩ, ĩraingagĩrĩra igũrũ rĩa kamburu ĩno. Ĩthĩ nĩ gũkĩona. Ĩgũ cleanse. But it's not simple money. It's Even not. with roofing and all that is a very big overshot. Tũkĩaria ũhoro wa 170% overshot ya mbeca icio. Kenera.